Kumana na ngucanio cia kimuciĩ, andu a nyumba imwe maraire heho-ini thutha wa nyumba ciao kumomorwo hwaĩ wa ira. Kurerĩkana momori a nyumba ici mararĩ mbatoni irakomboretwo ni mũrũ wa nyina na mwene muciĩ ũyũ. Toni ndarutagwo mũgũnda nĩ mwana, kerwo nĩ gũkire thigari ciyũire gwaku na nĩ nyumba marahũra. Ndiramũria atĩrĩrĩ, mekũu rĩu ndarigwo nĩ ũraingĩũria mwana ndĩroire indo ciakwa ndĩrambata. Ũkaũkinya ndĩna ndoke ande rĩ, ngĩthiĩ kũingĩra rĩ, ndĩronererio mũcinga nderwo ndũkũingĩra. Kuringana na Ndung'u wa Nguku, mũrũ wa nyina niwe wandĩkithĩtio mũgũnda-inĩ wa bamĩrĩ yao, na thutha wa kwendia mũgũnda wake aroka kuoya mũgũnda wa Ndung'u. Cũcũ rĩrĩa akinyĩrĩire handũ hakuona we ena kaũndũ areciria gakuhana ta karega naguo itakĩte. Anjĩrire amba tũmũkore ũthiĩ woke kwĩ mũrũ wa nyũkwa. Ũcio nĩ kũu mũndũ ũcio nĩ wanyu nau. Naguo mũgũnda wĩ gũkũ ndĩ nĩ wa mũirũrĩ na mũrĩgĩ na gũtirĩ mũndũ ũgakorwo ũrĩa ũngĩkũrĩa kĩte eka atĩa aheo. Ndung'u nĩ athiĩte na mbere na gũtarĩria ũrĩa manatwarana nginya igoti-inĩ, akĩhotana aracokire kuona warandi ng'eni ya kũmarutũrũra kwao. Tondũ nĩ twerirwo tũgane mũgũnda rĩ, aranjĩta kũrĩa igoti-inĩ nĩgetha akĩngaĩre kĩ mũgũnda wakwa. Niĩ ndathiĩ kũrĩa rĩ, ndakorire nĩ gũthitangwo thitangĩtwo. Ariũ na arĩa nyina na Ndung'u nĩ mamenereirio gĩko kĩu makiuga kuoya gũkorwo cibũ wa gĩcigo kĩu nĩ anyitĩte itumi harĩ ngucanio ĩyo. Mũrũ wa maitũ nĩoire ikinya rĩa kwenda kũnyarira mũrũ wa maitũ Ndung'u, na nĩ amũnyarirĩte tondũ nĩ wakĩigua nĩ endangĩtie mĩgũnda. Ũcio wa Rockison 6 nĩ endetie mĩtĩ 9, ũrĩa wa Gaturumo nĩ endetie mĩtĩ 3 na kĩndũ. Rĩu ningĩ nĩ gũkwarĩ. Kumana na gĩko gĩkĩ, rĩu andũ itũra nĩ macinire nyumba ya Kamande ũndũ-inĩ ũmwe na gũthũkangia indo ciake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo wa Ngicu wa Ndirangũ.